Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atũhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. Thũ cia ũhurũko witũ nĩ irĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgiria twamũkĩre kana tũtuĩke andũ a kũ-enjoy ũhurũko ũrĩa ũheanagwo nĩ mwathani? Nĩ atwĩtire akĩrũgama na akĩanĩrĩra akiuga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ nĩ kũmũhurũkia. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma twage kũ-enjoy kana gũkenerera ũhurũko ũcio mwathani Jesũ aheanaga. Toxic environment, gũikara kũndũ kũũru kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie ti maũndũ mega, maũndũ macio no matũme twage ũhurũko. Nĩtuone rĩu mũthenya wa mbere kwĩrigicĩria na andũ kana arata aku mangĩkorwo marĩ andũ negative, gũtirĩ ũndũ mangiuga wa gũgũteithia, nĩ andũ agũtũma agũkũrakaria, agũcambania, kwaria ndeto ciene, andũ marumanaga. Reke ngwĩre ũndũ ũcio no ũkwagithie thayũ ũngĩrigicĩria na arata mataragũteithia, tondũ mũcera na mũkũndũ anakondoka tu kama yeye. Nĩtũronire ũguo. Toxic news, gũthikagĩrĩria tu mohoro matangĩgũteithia, mohoro mathũku. Ng'ania nĩ oragire ng'ania, ng'ania era ng'ania, aruma ng'ania, eka atariĩ. Maũndũ macio ũngĩmathikĩrĩria, tondũ maũndũ marĩa ũthikagĩrĩria ũhanaga tamo, no makwagithie thayũ na matũme wage gũtonya ũhurũko ũrĩa Ngai agwĩtĩte nĩgetha ũenjoy thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Let's robust kana maũndũ marĩa matũiyaga ũhurũko, no ndĩrenda tuone ũhoro ũngĩ tu affect, no tũme tu miss ũhurũko ũrĩa Ngai aratwĩta nĩguo tũgĩe naguo. No ũcio nĩ ũhoro wa kwaga kũiganĩra. Nĩ ũkaga kũiganĩra, ndũrĩ ũndũ ũngĩkwo ũiganĩre. No nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra, ona ũngĩmũthĩnjĩra kana ũmwĩke atĩa no arĩnegena, no arĩaga kũiganĩra. Nĩ kũrĩ andũ ona ũkĩmeka atĩa matiganagĩra, na unfortunately nĩ kũrĩ andũ amwe thĩinĩ wa nyũmba ya wĩtĩkio makoragwo mahana ũguo. Gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga makona wĩ mwega. Kwanja rĩu makinya handũ makaiga noguo ngĩrekire, mwathani mirioni no yo ngĩraheire na no he 10, mwathani noguo ona kwagire, noguo ngĩka. Makaga ũhoro wa kũiganĩra, kana mona kaũndũ nĩ arĩa gũtuĩkaga grass is always greener on the other side, nyeki ikoragwo ĩ nduru mwena ũrĩa ũngĩ. Moka mona kawĩra matiganĩire, marenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Moka maheo kaũndũ fulani nĩ maretha kaũndũ kangĩ. Matirĩ na ngoro horeru ciganĩire thĩinĩ wa mwathani. Matimenyaga atĩ makinya ma mũndũ wa Ngai matongoragio nĩ Ngai, ikinya kwa ikinya, na harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩho Ngai arona nĩ hakwagĩrĩire ũiganĩre na wĩre Ngai nĩ thengio. Na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ angĩkorwo ndũiganĩire thĩinĩ wa ikinya rĩrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkoragwo na ũhoro wa kũiganĩra. Mariko maratũranĩria ibuku rĩa Timotheo wa mbere 6 mũraini wa 6, ciugo njega mũno. Maratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kwĩamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo, ũcio nĩguo ũtonga mũnene. Nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ twarehire gũkũ thĩ na gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. No tũngĩgĩa na irio na tũgĩe na nguo-rĩ, no tũiganwo nĩcio. Andũ arĩa mendaga gũtonga-rĩ nĩ magũaga magerio-inĩ ona mĩtego-inĩ wa merirĩria maingĩ ma ũrimũ ma kũmathũkia marĩa mamagũithagia mwanangĩko-inĩ makamanina. Nĩ Ngai ũratũtara tũgĩe na ũhoro wa kũiganĩra. Iganĩra na kĩu Ngai akũhete. Rĩrĩa Ngai arĩona nĩ kwagĩrĩire, ona kĩu kĩngĩ no arĩkũhe. Ũtangĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanyamũ kau kanini wĩnako na ũiganĩre, no huruke no menye ĩno nĩyo position ĩrĩa Ngai arenda ngorwo ndĩ. Position ĩrĩa ndĩ nayo kahinda gaka nĩ secretary, no kinya ĩyo ĩngĩ ya general manager no ĩgwĩka, kinya ĩyo ĩngĩ no ĩgũka. Ũkagĩa na ũhoro wa kũiganĩra na ũkeraga Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire. Ũtarĩ na ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kũhĩmbĩria maũndũ mangĩ kana gũikaraga ngoro yaku ĩtaiganĩire nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. My brother na my sister, no age kũhurũka angĩkorwo ndũrĩ mũndũ wa kũiganĩra. Angĩkorwo wĩ forward fighter hingo ciothe nĩ gwetha mahĩtia,
ona Ngai akuhe kindu kina uragethera mahitia ona waheo mwena uyu uronera mahitia gutiri undu Ngai ekaga ukona ta wi mwega. In other words, ni hinya muno we gugukenia, ni hinya muno we gukuiganiria tondu rimeririria maku maikaraga makiongererekaga na he mundu aigire ati meririria mahana mbirira mathiaga na mbere makiongererekaga matiganagirio na arikorwo wakinya handu uge riu haha ndiri haha ni kumubango wa Ngai kuririe kahinda ta gaka na ni nguiganira ndigotetia Ngai ringi ni ngucokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu maria anjikiire. Ni ukoragwo na ngoro ya kuiganira, ungiaga kuiganira nduri hindi ungihuruka. Agikorwo my brother na my sister ngoro yaku ti ya kuiganira nduri uka enjoy rest kana uhuruko uria mwathani agwitite nigetha enjoy nduri hindi ukaigira kihuruko kia Ngai. Agikorwo hingo ciothe nduigwa yuganire utigwo wira uria ndirendaga utigwo ndirendaga utio mutumia ndendaga utio mutura utio ciana iria ndirendaga utio ndwona wa kuiganira hingo ciothe uroraga the next best ukorwo wicehe ungi mwega muno makiria na ikao mandiko maigaga ati gutiri undu ungitukenia thini wa muhuro wa riua tondu tutiombirwo turia muhuro wa riua tuombirwo turi othamaki wa Ngai. Ngai angiguteithia. Amen. Tugathie na mbere rucio ni macuchate na ndĩretĩkia Ngai nĩ agatwarĩria ona tũgĩ celebrate Heroes Day tũrĩ hamwe. Reka tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ĩro Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ nĩ wega kũiganĩra angĩkorwo nĩ tũkũingĩra ũhurũko waku. Tũngĩaga ngoro cia kũiganĩra gũtirĩ hĩndĩ tũka-enjoy ũhurũko ũrĩa twĩtĩte tũtuĩke ya kũ-enjoy. Teithia my brother na my sister uhoro wa kuiganira maiganire thini wa situation area mari muthenya wa umuthi maiganire kuri andu aria umahete maiganire hau umaiyete muthenya wa na mamenye bari mubango-ini waku kinya hau hari hega kana hatari hega mwathani urio hamwe nao na no kumateithia nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tohe na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. YouTube subscribers uyora ndora kuma Facebook mwikirathimo ni ndimwerete thegi ndu wa comment cianyu Ngai amurathime ona thegi ndu wa gukweya ikinya ugashare message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi ni wendete wikirathimo wega wa Ngai no tugi wake ikuingihire na akuhe oro wa kuiganira na kuhuruka thina wake. Asanti tidia thayo Ngai akurathime.